Nĩ waki wa nyũmba cia thirikari ũrĩa ũrathiĩ na mbere mwena wa Rũrĩng'ũ Nyeri, mĩhang'o ya waki ũyũ ĩgĩtanywo gũtirihwo mweri wa kerĩ mwaka wa 2026. Mũrũgamĩrĩri wa tabarĩra ĩno Timothy Kamau akiuga thĩinĩ wa tabarĩra ĩno maraka makĩria ma nyũmba 470 thukuru wa kĩrĩu ũndũ ũmwe na matuka ciothe irĩ cia gũtungatĩra arĩa maragunĩka na nyũmba ici. Cigũthi ngoroba 11 nĩyo nĩ ground floor kuongerera level ingĩ 10. Blocks ici ciothe cirĩ inyarĩ ciraheana nyũmba 478 478 units. Na ũrĩa ndoiga nĩ igũcoka cicafwo ni kira twetaga commercial center tukona blocks tunini ithathatũ cia matuka na social amenities gukongo ni undu wa andu acio waigua blocks nyumba 478 ni gukona population nene ni turaka model school guku ningi no igukona services icio ingire twetaga supporting amenities uhoro wa mai uhoro wa guthambia giko uhoro wa kuoya giko ona nginya handu gas ingĩkirwo kwa ũingĩ niguo nyumba icio ciothe ikorwo igĩsupply. Hamwe na ũguo Kamau akiuga andũ kĩhĩri nĩ mateithĩkĩte na mĩeke ya mawĩra kuona indo ciothe cia mĩako irarutwo Nyeri ũndũ ũmwe na aruti wĩra. Nĩ ĩrĩa twĩtaga direct na indirect harĩ arĩa marehaga material cirauma gũkũ na matinga morona gũtiga riumĩte Nairobi maumĩte gũkũ Nyeri makaheo wĩra. Nĩ tũgũkorwo na andũ angĩ arĩa twĩtaga skilled and semi skilled ma engineer na nĩ tũrarora mũno makorwo makiuma gũkũ. Ningĩ nĩ arutwo nĩ maraheo kanya arĩa me college moke attachment na arĩa tũreta interns. Radio nĩ gũkorwo na interns wĩigana rĩa kĩndũ nĩo magũkorwo haha magĩbundithio wĩra nĩ ma engineer maitũ. Mabundi thĩinĩ wa mwako ũyũ makiuga tabarĩra ĩno nĩ ya kĩguni kũrĩ o kuona nĩkuo marutaga ũboco wao wa o mũthenya ũndũ ũmwe na kũrutithia kothi ciao cia moko wĩra. Affordable housing imetusaidia sana kama vijana tunapata mapato. Lazima ukikuja hapa kufanya kazi hautakosa chakula kila kitu. Teno nĩ ndeithĩtie hanene tondũ wa mbere mũndũ nĩ akoragwo andũ aingĩ nĩ makoragwo me indo kũu nja makoria kũrĩa mangĩona wĩra makaga wĩra no niĩ nĩ ngoretwo ndĩ wĩra koguo nĩ ĩrandeithia nginya gũkava bills ciakwa cia mũciĩ ĩkandeithia gũkava mahitaji makwa ma kila aina. Ngĩribotera Nyoro TV kuma kaunti ya Nyeri, njĩta Theũri wa Mbogo.